kido da emona nuthu cia kiroko kwa de mona deka 25 Friday Ngai akenjereria igore mutumia umwe more withu itweta gucirwo wa Auckland na ahe ndumiriri no ri aire maundu meri ma ciro wa Auckland ni gwenda muthikiri muno haha na ni ndenda ku address mundu umwe Ngai akoretwo akenjereria muthenya wa Friday rĩa twagirirwo na twara na crusade ni ndakuhurire thimu Friday kwari mweri 14 ngikuhurira thimu makite muno ngikura no nyende uke uhe mitambo eno na nigetha njaririe mori withu witu mwe haha ndimwendete na wendo wa mwathani na nie ndino kabara ndino kabara ndoka kurehe ndumiriri ya Ngai na ndi tondu oguo ri andu acio ni makoretwo marereire Ngai marereire Ngai na njira nene muno na kiugo kia Ngai kiugite Ngai we mwenyewe ri ni wa kihoto marerera Ngai nake Ngai ri no nginya mahe kihoto giake ni tondu mamurereire kindu kia mbere ri he maundu Ngai anjerire megugukora no thikiriria haha na kinjira Ngai arenda guku confirmira ati ni tondu oguo nake Ngai maithori macio we Ngai ni arareheria maithori macio ni ndekwira ici ni ciugo cia Ngai na ndenyihitie muno na ndinoka nigetha uhure na ngikorwo ni ukona wega ni ukuhura Ngai aranjerire tini gukorwo kihura niwe na nikio haire ginya fasi ino mundu wina mwire na thakame ni ati angenjika na ria ndaigua ciugo cia muthemba uyu ngimenya ati ni nguka ngurehere ndumiriri iyo na ni ndirethete ginya ni ndagwethete muno ngageria ginya ngerago ginya ukaga TikTok muthenya na ukaga TikTok kiria ohoro ingira page ni yaku no tondu Ngai aranjerire njuke thiini wa mitambo ine no ya YouTube njarie ciugo ici nikio giatuma huthire kanya kau gaguka YouTube nigetha ngwire ciugo ici na ngikorwo Ngai ti muira wa ciugo ici ni maundu makwa ma gwitungira uru ucio rocokerera ciana ciakwa no cokerere andu othe arorera rwakwa what ogu niguo ndaiga angikorwo ciugo ici ciumite kanua-ini gakwa angĩkorwo ciugo ici ni ciugo ciumite meciria-ini makwa hatarĩ na Ngai uru ucio bangĩtwo ni Ngai urocokerera ciana ciakwa no cokerere andu arorere rwakwa ni ndakunyita ugeni mwiroreri witu kuria guothe uri maritwa makwa ngetwo Simon K karibu sana thiini wa platform ino nguririkanie tu maundu meri ndinamo wa mbere ni ati wi hau na no wende gukorwo kijoin Skymo Creative Training Institute. It's a registered institute, activate accredited na alimu accredited, our trainers are accredited. So ungenda ukorwo githoma kothi iria twina cio guku, kothi cia film and media production, videography, photography, content creation, uko karibu sana. Joke njire ringi muciari wi hau na wina mwana ringi wikite maundu macio ma creativity kana digital, it's up to you kumuhe mentorship ire yagirire tondu mundu ni ekaga kothi yothe na weka kothi iyo ri ugakora mundu ni ekate ni athie nyumba guikaraga nyumba etereire etirwo wira thiku ici gutire na maundu macio ati ma guikara nyumba weterere witirwo wira ni kiria weka ugakorwo kimenya atiriri ndenda guthi gwika kindu kina na no hote gwituma nakio na njira ya muthemba uyu ungikoguo na Ngai agutongorie for sure ni ugukorwo very successful. Uguo twina kothi ta icio guku na no ukorwo gitu contact niguo ukorwo ugiuka guku tu train kana uthome na ungenda maundu ma ta ma electrical installation, CCTV solar installation turi na mothe guku na no tuhurire thimu na namba ino 0113504043 kana 0724333313. Twina kothi nyingi to icio tuhurire na namba icio cia thimu ukio tucerere na nitugutariria makiria. Ndina migunda ndirakwenderia on your way to Loitoktok Emali he mundu ranjuririe Emali yiku Emali e Mombasa Road ugithie Mombasa kuma Nairobi nginya Emali ngwiciria ni ukuhuthira kindu ithari mwe na nuthu okoro ndirahitia 1 hour and a half or 2 hours. Riu wakinya Emali njira ya guthie Loitoktok ndore mona thie na ku Loitoktok kuma Emali ni uguthie kindu dakika 30 town center yo itago duka moja haria migunda yo itwire na ono githio kiroraga mwena waku wa left ni gukora githii gia Simba Cement hatire githii kingi hau gia thimiti no kiu kiganda kinene muno na migunda ituri wi hau uguo
na nä tå rakwenderia ikemwe ciringi 1,000 1,300 maite wagå ra ika wagå ra nuthu tå gakwenderia 200,000 tondå wakenda nuthu nä å gå tinä rio na kå ndå kå rä a nä kwega andå aitå andå aitå agä kå yå aitå å kai må rä me tondå kå ndå kå rä a nä kwega må no andå nä mararä ma he video ndä ronire ya muini wä tagwo Guardian Angel na kana nene å horo å cio nä å koretwo å gä trend må no aragethire itångå Guardian Angel athire akigura mugunda na guku ikamba-ini itoe kana kuragura ndigurire kana kå rici hau ndioi but kuratuika ni aragethire over 350 tons of onions worth more than 19.25 million ikumi na kenda kimera kiu kimera kiu na reke ngwire nona ici 350 tons ri ndugecire ati ni mugunda munene ndigwicire ni mugunda makiria ma ika 5 no uguo ri urimi wina mbia andu aitu ukihuthira mitaratara ire yagirire na njira iria ciagirire tiume haha ati no wathie kugura mbegu cia itunguru ndui ni iri kuiguragwo ndui ni iri kuikuraga kwanyu huthira mitaratara ire yagirire na ni ukuona mbeca ndiuka ni mwanyita uguo kundu ta kuu ni ndirona andu ni mararithia mburi na njira nene muno urimi wa mburi wi kuona kuu mai mekuo makurima kuu tondu kwi mai maya mumaga Mount Kilimanjaro kana hihi ungikorwo ina mugunda munene ta eka 10-20 ukorwo wi serious na kurima ri ni thindu gukienja borehole itikirai ku invest na njira ino another thing nona kundu ta kugu riu turathio gakora mugunda urauma ciringi 350 tatuhe mwaka umwe kana miaka iri kuwika ndi gukorwo ikigurika ngwiciria mundu wa mwisho uria ndendeirie mugunda kithioko kuria twathiite akigura mugunda ikemwe hakuhe na faro guo ki ndamwendeirie around 1.5 nona kundu twendagia migunda ika 400 nona tondu andu ni macokire magethi na ku migunda igitinagio agikoitwo makigura ona guku riu ni ngumuria mwitikire ku invest wenda ikemwe ikaigire ikaithatu wenda nuthu ziko hurana beno ya thimu 0715 999909 0715999909 muthenya wa muthi ni ndoka haha thini wa studio cicito twi haha na Pastor Sam Mora from CCI kanitha wa CCI na branch ikoragwo kule Umoja 3 kwa maji hakuhe na kwa maji police post. Pastor Sam kwera atia Bwana asifiwe. Amen riu ndukigeithia roreri tucoke tuthie na mbere. Okay ndamugeithia erori aitu twendete na ngeithi cio wendo wa mwathani kuri guothe muri inyuĩ mwe guku bururi-ini na aria mwenja wa bururi-ini karibuni sana thiini wa tabarĩra ĩno itu ya gutaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho ndimwendete muno mwathani nĩ mũira wa ciugo icio ati ngoro yakwa nĩ mwendete muno karibuni sana. Amen. Thank you so much Pastor Sam. Na kwiragwo aliye mwana ana ushuhuda niguo na riu ni kuri andu maiguagwo mageciria atiriri ati riu mutumia wina kana ena wira ti mwana ucio ni Jesu na ithuĩ ndirire mundu Jesu ti brother ni nyumite thini wa repo ya brother Jesu ona niĩ ndirĩ brother niguo niĩ ndĩ mwana thini wa thamaki wa Ngai I am a son niguo niĩ ndĩ mwana riu ni na niĩ ndikire na Jesu thini wakwa amen tona ke Jesu nĩ agĩtuĩkire mwana ithenya rĩakwa niguo asante sana tugakiuga Ngai arogocwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio niguo na nĩ ũndũ wa gũtũgomithania haha muthenya wa ũmũthĩ agĩtĩkĩra tũkorwo twĩ hamwe na twĩna muoyo niguo kaũndũ kau gatikoragwo gĩa kahũthũ rĩrĩa wakoma ũguo na wokĩra wona muthenya ũngĩ na ũngĩ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩna thayũ ni ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai na njĩra nene mũno ndikana wonaga ũguo nawe ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai na njĩra nene mũno kwĩ mũndũ ũmũthĩ wokĩra niguo na arahang'ania na mwana wake kana mũthuri wake kana mũtumia wake harĩa kuona gĩtanda niguo nigetha athondekwo hena ũngĩ nake ũretha maratathi ma gũthiĩ nja na ndarathiĩ nja nigetha akarute wĩra rĩngĩ rathiĩ India nigetha mũndũ wao athondekwo ndakwĩra he ũngĩ nake ningĩ wokĩra arora njera nĩ tondũ rĩngĩ mũthuri wake kana mwana wake kana mũtumia wake nĩ ohetwo athi kũmwona na rĩngĩ ona ohetwo hatarĩ na gĩtũmi niguo rĩngĩ na nĩ arabatara kĩhoto gĩake rĩmwe nĩ twĩtuaga twĩ sawa niguo no tũtirĩ sawa niguo rĩmwe nĩ twĩhenagia ta twĩ sawa no tũtirĩ sawa
rĩngĩ twakorwo twĩna thayũ nĩ kĩndũ gĩa gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩwokĩra ũmũthĩ nĩwona ciana ciaku na famĩlĩ yaku nĩmokĩra wega atĩ ndũnoya ambulance ũmũthĩ tũraria nawe ndagĩka ĩno he mũndũ wakuo nĩ ngari atwarĩtwo rĩngĩ thibitarĩ atwarĩtwo Kenyatta na mũndũ ũcio rĩngĩ ona harĩa arĩ ndaremenya tamaka nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe ũngĩgokĩra ũtinde na thayũ no thiĩ wonete no ingĩra gĩtanda-inĩ gĩaku na no wakoma na thayũ na nĩwokĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida no Saitani onithagia andũ nĩ ũndũ wa kawaida ũmũthĩ he mũndũ wathimũĩrwo na cancer he mũndũ ningĩ wathimũĩrwo na HIV ona thĩ yake nĩ yathira ona mũtũrĩre ta wathira na nĩ arabatara Ngai ndĩrenda maũndũ maya mothe nĩgetha ngwĩre thĩinĩ wa mũndũ ombĩtwo mũtũrĩre wa kwĩhoka Ngai na mũtũrĩre hĩndĩ ciothe wa kwenda Ngai tondũ ndũĩ ithaa rĩu rĩngĩ ũrĩa gũkũhana njĩrĩgĩte gũkũrehe hĩndĩ ndokĩrie kana gakwa tũgĩtinde wega kanitha tũgĩtindĩte wega mũno kanitha tũkĩhoya tũkĩra Mwathani na ona tũhithe na tũririkane na hingo ĩyo rĩ nĩ ndeithagia ngĩhũrwo thimũ ngĩrwo atĩ ng'ombe yakwa rĩ nĩ arathimwo kana nĩ yaciara rĩu nake mũtumia nĩwe ndĩramwĩra Ngai nĩgetha tũmenye ũrĩa mũndũ ũrĩa gũka gũtũkomera ũrĩa tũkamagĩra ndambirie gũcokeria Ngai ngatho ngĩmwĩra atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndaheanire ng'ombe yakwa kanitha-inĩ niĩ ng'ombe yakwa rĩrĩa ciara ndegwa gwakwa gũtirĩ gwaciarwo ndegwa ona mũthenya ona ũmwe tondũ ndaheanire mori ciothe iciaraga mori kĩiguo ngĩambia kũruta testimony ĩyo rĩ nake kana rĩ harĩa tũikagia mbeca ngari-inĩ itũ rĩ rĩngĩ twacokerio makoini rĩ twakoretwo twagũra gatheri tũgĩcokerio gakũmi kau tũgĩgaikia haha hingo mũtumia wakwa akĩaria na thimũ nake Saitani akĩhiũka ta mũtego kana kau ũndũ tũtarĩ tuona gakĩoya mbeca na gagĩikia kanua mwana akĩambĩrĩria kũrigoya ngari-inĩ nĩ drive akĩambĩrĩria karĩkĩ kana gakĩaria na nĩ ka mĩaka ĩrĩ gakiuga nimemesa pesa rĩu nĩ kwambĩrĩria rĩu Saitani ahiũkaga nĩ kwambĩrĩria gwetha thibitarĩ ndagĩka ĩyo andũ mekũinũkaga mũciĩ nĩ kwambĩrĩria gwetha thibitarĩ kũrĩa mwana egũtwarwo thibitarĩ tũkĩmũtwara Mama Lucy gũgĩtuĩka atĩ 10 rĩu rĩ mũmero-inĩ wa rĩera emergency o matingĩhota kũmũruta tũthiĩ Kenyatta tũkĩra ningĩ Kenyatta ka process kau nĩ ningĩ thibitarĩ ciambĩtie kũgoma twethe thibitarĩ ĩngĩ na hau haitũ hakuhĩ na haitũ ningĩ nĩ gũthiĩ ĩnĩ Simon ndekire accident na ngari yakwa harĩa hetagwo Bicenta ngĩinũka ngĩka accident tondũ ndageraga wrong side tondũ mwana nĩ arigoire ti maũndũ ngwĩrĩgĩrĩire ngĩcoka ningĩ Mama Lucy gũthiĩ ningĩ gwetha ningĩ ambulance ndekora Ngai nĩateithagia andũ hingo ndetha nginya ambulance ikaga gwatuĩka ambulance ciothe ci wĩra tũkĩetha ningĩ ambulance tũkĩoya ambulance nĩ gũthiĩ ambulance nĩ ithuĩ ũcio nginya Kenyatta gũthiĩ nginya Kenyatta rĩu ningĩ ka process kau ka mwana gũtuĩka atĩ nĩ ũyũ kau mũndũ ndagora kau mũndũ no akuĩre raini-inĩ ndakora andũ makuagĩra ona ti ũmwe hau kwa emergency angĩgatuĩka atĩ ningĩ nĩ tũingĩra harĩa emergency ũgakora andũ othe mena emergency nowe no ũhoro ũrĩa njokagĩria Ngai ngatho naguo nĩ atĩ tũgĩthiĩ mwana gwatuĩkĩte 10 rĩ mũmero wa rĩera no ũrĩa Ngai ahotire kũruta mwana 10 mũmero wa rĩera ĩgĩũka mũmero wa irio tũtiũĩ tondũ twakinya Kenyatta mwana witũ ndarĩ na thĩna no ithuĩ nĩ tũramenya na 10 rĩu andũ mainũkaga maumĩte kanitha twaraire Kenyatta tũgĩtinda Kenyatta mwana onaga gĩtanda thaa 10 mũthenya ũyũ ũngĩ madi nĩguo tuonaga gĩtanda Kenyatta rĩ itherũ rĩu ũndũ wothe ndarĩ mũndũ macio nĩgetha ngwĩre nĩ mũndũ nĩ akoragwo na kanya ga gũcokeria Ngai ngatho tiga nĩ mwĩtĩo tamaka nĩguo giragia tũcokerie Ngai ngatho na rĩngĩ nĩguo ndorie Ngai mwana nĩ kĩgetũma ũndehe gũkũ tondũ maita maingĩ Simon nĩ tũriganagĩrwo nginya we ũtarĩ mũrwaru rĩ nĩ tũriganagwo kũrĩ andũ angĩ mũragiĩka nĩ tũriganagĩrwo kwĩna andũ angĩ marathĩnĩka na kũu Kenyatta kwĩ mũndũ ũretha itanda imagine twatunyanaga itanda kũu atĩ nengere gatanda gaka nengere gatanda gaka na ni tarũ ona rĩngĩ nĩ ũkoraga tarũ he hĩndĩ twaragia haha tukoga we wĩna nginya Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana na ciĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ oboda kũrara ũtukũ kuma thaa 4 ũgokĩra thaa 2 niĩ reke ngwĩre Pastor Samuel na nĩ ndĩrekora situation-inĩ ĩyo mwana ahiũhĩte ũtukũ na mũthenya gatinda sawa na mũkaigua ũrugarĩ ũcio tu wa kawaida ũgakora nĩ ũrũgire nĩ ũgũthire 38 nĩ ũthire ũtukũ mũgima
ugutinda thibitari ubangite raini na he hindi gukora atiriri ciana icio ciina thayo yani Ngai ni acimenyereire ungiaga gucokeria Ngai ngatho niki tamaka kweru no ni undu wa mwitio andu moe maturaga na hinya wao andu moe ati ugura ikara ri ukariganwo ati ni kuri na mundu ungi na kuragieka riu nginya umuthi ugu nginya kanitha-ini njiraga andu ni muthenya wa kuhoera nginya andu aria menjera ni muthenya wa kuhoera nginya andu aria me thibitari icio saimo andu kumagaga mwihoko ati thina waku nduma gitanda muthenya gia gukomia mwana waku no riu ri gwakinya kahinda thina waku watwika atiriri ni watwika gitanda kiu ya gukomeria mwana no giukira ndukubangita maundu ma muthemba tocio ati muratunyana gatanda giki gitanda ni giakwa yani bara area mwambia kurwira ri ni gitanda na nikio ni njuga gutire kindu gitagwo thina thina ni kwiririria kiria utari na nduri no hoti wa gukiona niguo no gutire kindu gitagwo thina thina ni kwiririria kiria utari na nduri no hoti wa gukiona hingo urabatara ucio niguo thina niguo tondu niguo ndiuma na thina wa gitanda no hingo yo ni ndabatara ki gitanda kiu gia gukomeria mwana nigetha mwana wakwa thondekwo ndiuma na thina wa thibitari no riu ni ndekora ati ndina thina ucio wa thibitari na mwana wakwa thondekwo anyway na mwana agithondekwo na akirutwo na nikwenda gucokeria nginya mandagitari ngatho tondu na andu acio ni makoragwo mahetwo uhoti ungi ni Ngai arafu gakora ri ndikani rwacemania na mandagitari mega fiu ni arona mwana waku no aratikike atari mwana wake mundu ucio ni ritua Ngai aromateithagia Ngai amateithie ona mundu ucio wa ndeithirie kuu ri tondu ndacokire guteithio ri kuu ri no mundu tuthikagiria ha mitambo-ini akinjira pastor ngona gwa Saimo niguo kimuria thina niki ni mwana wakwa na kugutia na itanda agithia kihangira na agitigirira mwana wakwa ni arutwo kumire o haria ri Ngai amurathima ni kuri grace tofauti Saimo tutingio tu kuga teithio thete twenda gitari ithu twe pastor imagine ndagitari ucio Ngai amuhete undu ndathinjirwo mwana wakwa ogwiko operation ni ndeciagia tondu 10 hata hahari ni guthinjwo no ndie uria marutire 10 no ati 10 ni arutirwo na makinjohera makinjira ati mwana ucio ri agakora ngamuonia 10 riu ndathinjirwo na mundu no wihoere ndurabatara pastor no githondeke ndurabatara ndagitari ndungithondeka tatuiko ni mundu ungi kana ni mundu utari muhigiriru ri ringi ona angiathire owe kanyui kana ke mwana wakwa anjira atiriri ukwika atia operation ugwika operation no tondu tumambie kumuheirio ati niguo athie kahinda ndangethire no ru ndagitari ndamutwarira uguo ndagitari ucio akihota gwika atia tondu Ngai ni amuhete utugi ucio ni amuhete grace iyo turi mwari withu witu muro ithu witu niwega gwitikagira utugi uria utari nduri no Ngai ni ahete mundu ungi tou ni ndihetwo utugi wa ndagitari no ndi pastor no ungi amukira utugi uria ndinaguo no uguteithie we ndungihota gwiteithia tondu Ngai aheanite utugi methemba mingi mwanya tou ucio no utugi wake ndingiamuhoire niguo ati ikomirirũge asa ati mwathani ndaka kuhoera mwana wakwa mwathani ikomi asa ucio ni utugi wa bataraga mundu ungi wena guo na no nginya ngiamuinamirire nigetha nyamukire utugi wake niguo ke tuhoe nigetha twambiririe Jesu mugana muthingu ni twagutia thengi muthamaki ni tondu wa kanya gaka watuhega guka kwariria andu aku thengi muthamaki ni tondu wa guturathima ona ugima mwega wa mwiri thengi Ngai ni tondu wa gutuhe riera thengi Ngai ni tondu wa gutuhe nginya maguru ma kuhota guthie thengi Ngai ni tondu wa gutuhe moko maitho kira giothe muthamaki uturathimite nakio ni twagutia ni tondu muthamaki wa guturathima tugithii na mbere Ngai ni twahoya muthamaki ututongorie tutikwenda Ngai witongorie indi muthamaki ni tukwenda tutongorio niwe undu wothe muthamaki tukwaria handu haha reke twarie maundu maria maumanite na kuriwe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tugithii na mbere ni twaririkana andu aria arwaru kuri andu makuite ngoro ni tondu wa maundu maria marahitukira angi muthamaki mathiete thibitari angi muthamaki meritwo mena cancer angi muthamaki meritwo mena mirimu itahonago riu tugithii na mbere we Ngai uheanaga thayu we Ngai uheanaga mwihoko thina mbere muthamaki na kuhoreria ngoro ici thina mbere muthamaki na gucihe ona gugweterera thiini wa ritwa ria Jesu tugithii na mbere muthamaki twaria mirimu yothe ina maritwa neria tari ne twaria kuma kwayo thiini wa ritwa ria Jesu ari muthamaki me thibitari angi muthamaki ona ni matithia korwo ni andu ao ne tondu muthamaki makomete miaka na miaka andu ni matwikire ni matwikire muthamaki murigo hari andu ao muthamaki ni twagucokeria ngatho ni tondu tugithii na mbere guthii na mbere muthamaki na kumahonia ni guthii na mbere muthamaki na kumeka maundu mega na mauthigu thiini wa ritwa ria Jesu roho mutheru wa Ngai tugithii na mbere reke muthamaki ukorane hamwe na ithuĩ undu othe tugwika muthamaki ni twiga moko-ini maku kuma riu guthii na mbere na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twacokia ngatho amen thengiũ muno ciria ni twaria maundu mega muno na maundu macio twaria ti maundu ma take for granted niguo Ngai akurathime muno riu ngwiciria muthenya wa umuthi ndio kwenda
tuingire topic-inĩ ĩrĩkũ ndĩrenda twarie na no wega gũcokeria andũ ngatho nĩ ũndũ wa crusade nĩ yathire na mbere na ĩkĩhĩtũka na nĩ njũĩ no korwo nĩ kũrĩ andũ he mũndũ ndonire akomentĩte onwo kĩrĩa mwĩ live akiuga ũmũthĩ ndinahota gũka no rũciũ nĩ ngoka ndikĩkaga nĩ okire no ndangĩkĩugithia tũrakorwo na crusade njega mũno nĩguo na andũ maretĩkia Ngai na njĩra nene mũno nĩguo na kwĩ andũ matũnyitĩrĩire gũkorwo na crusade ĩyo nĩguo Ngai amũrathime wĩra ũcio twarutire tiga nĩ inyuĩ mũhothekire nĩguo tũtiarutire koguo na kĩrĩa Ngai arĩhaga andũ nakĩo tondũ nĩ Ngai ũrĩhaga kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 10 ũngĩkamũkĩra mũnabii tondũ nĩ mũnabii ũgayanaga kĩrĩa marĩhi marĩa akoragwo akuĩte koguo nani nĩ ndamũrathima na ndarathima mĩtũrĩre yanyu inyuothe mũkire crusade ĩyo yarĩ crusade itũ njega mũno ya magegania yarĩ crusade ya mbere na nĩ crusade yokirwo na njĩra nene mũno na andũ tũkĩhunjia itũra rĩu andũ magĩtĩkĩra Jesu andũ makĩohorwo andũ makĩhona Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ wagũka kwĩrutĩra inyuĩ mwatũ supportire Ngai amũrathime inyuĩ mũtahotire gũtũ support Ngai amũrathime nĩ twĩrita rĩngĩ no mũrĩ support wĩra ũyũ wa Ngai tondũ wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũingĩ aruti a wĩra nĩo hatarĩ koguo Ngai amũrathime onawe Saimo amen Ngai akũrathime nĩ gũka gũkaba crusade citũ live na kĩrĩa Ngai arabatara Ngai akũhe kĩrĩa ũmũhoete na kĩrĩa ũtamũhoete Ngai agũkĩrĩrĩrie tondũ Ngai nĩekaga ũguo nĩguo thank you mũno amen asante rĩu no tũingĩre topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũingĩra thĩinĩ wa iroto iroto 20 iria tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria nĩguo iria iroto ici cingĩkwĩra mũtũrĩre waku nĩ ũgatherema kana we nĩ ũgatonga we nĩ ũkagĩa na indo we nĩ ũkagĩa na growth we nĩ ũkagĩa na no tonga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo ũngĩmenya kũrota iroto ici menya nĩ Ngai ũrakũharĩrĩria kũringana na level ĩngĩ agagũtwara na nĩ tugaga iroto ta ici Saimo tondũ Ngai nĩ akwĩra maũndũ maya ndwagĩrĩirwo nĩ kũignore kana wambe ũikare ũguo Ngai angĩambĩrĩria gũkũguũrĩria iroto ici wagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga ũhoe nĩgetha maũndũ maya magakinyanĩra tondũ ũkorwo he kĩndũ Saitani aroaga nakĩo nĩ gũkinyanĩra kwa maũndũ ma andũ a Ngai nĩ kĩrĩa ũgatuĩka Saitani nĩ aroaga nakĩo mũno na to Saitani nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ mũno Saimo kĩrĩa ũgatuĩka na kwĩ andũ magũ nĩ kũhoera ona ithuĩ aciari rekei tũhoyagĩre ciana citũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa magatuĩka tarwa mũndũ ta Musa tiga arĩ na mamu wao akĩmenya atĩ mwana ũyũ wake ti mwana wa kawaida ndangĩatuĩkire kĩu atuĩkire no tondũ oire akĩmũhoera confess mwana ũyũ ti mwana wa kawaida nĩkĩo twĩna Musa ũmũthĩ kwĩna ndungata nyingĩ mũno cia Ngai no tondũ matiagĩrĩ na kahinda ga kũmahoera Saitani akĩhota gũthũkia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao koguo ndĩrenda kuuga atĩ ũngĩrota iroto ici tũkwaria haha iroto ici ũcihoere ndũkae kũigina ũguo ndũkae gũkira ũguo cihoere nginya iroto ici igakinyanĩra ũrĩa Ngai endaga tarĩu tũrona mũndũ ta Joseph ararota kĩroto na andũ arĩa maramba kũhũthĩka hau nĩ brother ciake nĩ thũ ciake tondũ Saitani ahũthagĩra kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na nĩkĩo nginya arera Jesu okorwo nĩ mũrũ wa Ngai oya ihiga rĩrĩ kuona nĩ ihiga rĩtiarĩ kũnene ihiga rĩarĩ hau Saitani ahũthagĩra kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe na angĩkũhe kĩndũ twagu nĩ kũhoya nĩ kwĩra Mwathani ona tũhithe tondũ ũmũthĩ tũrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo iroto ciao na kwaga gũkinyanĩra kĩroto kĩao nĩ andũ mahũthĩkire tu matekũmenyaga kana makĩmenyaga ũmũthĩ nginya kwĩ mũndũ ũratwĩrorera nĩ angĩatuĩkire mũhunjia na rĩngĩ mũndũ ũrĩa wahũthĩkire rĩngĩ nĩ mũndũ wao rĩngĩ nĩ family rĩngĩ ona no mũhunjia ta Pastor Sam wahũthĩkire kũmĩka sure atĩ kĩoneki kĩu gĩa Saimo nĩ kĩaharagana koguo nĩkĩo ndĩrenda kuga o kĩoneki gĩothe kĩambaragio na mahoya nĩgetha gũkinyanĩra wakĩo gĩkinyanagĩra na mahoya ũndũ wothe Ngai agakũguũrĩria angĩkorwo nĩ mũũru ũndũ ũcio ũhinge angĩkorwo nĩ mwega ũndũ ũcio thiĩ na mbere na kũtangatha ũhanĩke thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mbere tũingĩrĩte thĩinĩ wa topic ino itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya iroto nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie mũno haha na nĩ ndĩrenda kũ address mũndũ ũmwe Ngai akoretwo akĩnjarĩria mũthenya wa Friday rĩrĩa twagĩrĩirwo twarĩ na crusade nĩ ndakũhũrĩire thimũ Friday kwarĩ mweri 14 ngĩkũhũrĩra thimũ makĩte mũno ngĩkũra no nyende ũke ũhe mĩtambo ĩno na nĩgetha njarĩrie mwarĩ wa ithe witũ mwe haha ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na niĩ ndinoka mbara ndinoka mbara ndoka kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai niĩ ndirĩ mũnabii no niĩ ndĩ intercessor na intercessor Ngai nĩ amwaragĩria nĩgetha amenye maũndũ marĩa
rĩngĩ kũhoera kĩndũ thaa 1:30 cia kĩroko kwarĩ thaa 1 na ndagĩka 25 Friday Ngai akĩnjarĩria igũrũ rĩa mũtumia ũmwe mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Ciro wa Auckland na ahe ndũmĩrĩri ĩno rĩ aire maũndũ merĩ ma Ciro wa Auckland wambere akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndonire ngĩmwĩra na Ngai akĩnjĩra tondũ kwĩnewe ngĩmwĩra ũguo tũikarĩte nake na Ngai agĩcoka akĩnjĩra nĩ ngwenda ũhũthĩre platform ici koguo ona ndauma gũkũ nĩ ngwĩhoya Ngai andũ arĩa ngĩmekuona maũndũ maya nĩ ngũka mĩtambo-inĩ na kũngĩhotekeka Ciro wa Auckland hũrĩra thimũ niĩ twarie nawe niĩ ndĩ mũndũ mwĩnyihia mũno niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara na niĩ ndirĩ mũndũ ũhũraga andũ niĩ ndĩ mũhunjia na Ngai nĩ anduĩte ũguo na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire akandu ũguo na rĩngĩ Ngai anduire ũguo nĩ tondũ akaire-inĩ ta gaka nĩgetha akahũthĩra na nĩgetha ngahota gũkinyia ndũmĩrĩri yake thĩna ũrĩa Ngai onire na Ciro wa Auckland kana thĩna ũrĩa Ngai onete na Ciro wa Auckland ona ti kũhũra andũ no thĩna ũrĩa Ngai onire naguo rĩ nĩ kũhũra andũ othe atĩ ndathuthuragia andũ arĩa akoretwo akĩhũra na nĩ tondũ ũguo rĩ Ngai nĩ ambire kũnjarĩria atĩrĩrĩ Wanjiru wa Auckland kana Ciro wa Auckland nĩoĩ thogora ũrĩa Ngai akoragwo arĩhĩte nĩgetha andũ acio ahũraga mangĩgatuĩka nĩ makorwo mahana ũguo kana nĩgetha mangĩgakinyana na ũguo na akĩhe mũhano tani akiuga atĩ nĩgetha ahũre ta Pastor Sam nĩoĩ thogora ũrĩa ndĩhĩte nawe koguo okũhe kĩndũ Ngai akoretwo ena thĩna nakĩo Wanjiru wa Auckland nĩ kwaga gũthutũkania nĩ kũhũra andũ othe nginya arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo kana nginya arĩa ũroraga andũ othe ũkoraga arĩa oru na andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo rĩ ũkamahũra na nĩ tondũ ũguo rĩ andũ acio nĩ makoretwo marĩrĩire Ngai marĩrĩire Ngai na njĩra nene mũno na kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai we mwenyewe rĩ nĩ wa kĩhoto marĩrĩra Ngai nake Ngai rĩ no nginya mahe kĩhoto gĩake nĩ tondũ nĩ mamũrereire kĩndũ kĩa mbere rĩ he maũndũ Ngai anjĩrire megũgũkora na ũthikĩrĩria haha na akĩnjĩra Ngai arenda gũgũconfirmĩra atĩ nĩ tondũ ũguo nake Ngai maithori macio we Ngai nĩ arareheria maithori macio gũtirĩ record ya maithori Ngai atayaga kana maithori mothe marĩrĩtwo nĩ tondũ waku Ciro wa Auckland Ngai nĩ acokanĩire maithori macio na akamekĩra handũ na nĩ gũgũkinya kahinda Ngai arĩhĩrie maithori macio tondũ andũ acio nĩ makoretwo makĩmũrĩrĩra na njĩra nene mũno ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ Ngai akĩnjĩra maithori nĩ mandĩkaga ibuku koguo ũndũ wothe weka Simon watũma mũndũ arĩre na ũndũ ũcio nduma na kĩhoto Ngai nĩ kwandĩka andĩkaga na Ngai akĩnjĩra atĩ Ciro wa Auckland atĩ ũndũ ũyũ rĩ we mwenyewe ndũgagũkorera kana thĩna ũyũ rĩ we mwenyewe rĩ ndũgagũkorera no kũrĩ na thĩna ũgũkorera na thĩna ũyũ rĩ ũgũkorera njiarwa ciaku ciothe ũndũ ũrĩa wĩkaga kana kĩhoto kĩa andũ acio rĩ Ngai rĩ agakĩrũithĩria ciana-inĩ ciaku na Ngai akĩnjĩra confirm ũndũ ũyũ harĩ we niĩ ndiũĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra kana ndiũĩ niĩ na niĩ ndinoka mbara niĩ ndoka kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ kana maithori macio rĩ Ngai akarĩhia ciana ciaku maithori macio mwarĩ wa ithe witũ ũkoretwo ũrĩrithĩtie andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrera na niĩ ndĩrĩga atĩ ũhũraga andũ othe arĩa niĩ Ngai araria igũrĩirie andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo andũ arĩa we ũhũraga ũtambĩte gũthuthuria kuonania rĩngĩ kwĩna ũhũraga na nĩ mabatarĩte gũkũhũrwo no kwĩna ũhũraga matagĩrĩire nĩ kũhũrwo na nĩkĩo Ngai arauria atĩrĩrĩ kana nĩ wambaga gũthuthuria nĩgetha ũke ũhũre mũndũ rĩ kana nĩgetha ũke warie mũndũ kana nĩgetha ũke ũkĩre mũndũ rĩ kana nĩgetha ũke ũcambie mũndũ rĩ Ngai akoria atĩrĩrĩ Ciro witũ ĩ hihi nĩ wambaga gũthuthuria mũndũ ũcio nĩ wambaga gũthuthuria wega kana hihi nĩ ndeto hihi waragia kana ũkaheo ndeto cia mũndũ ũtambĩte gũthuthuria na maũndũ macio rĩ nĩmo makoretwo makinyĩire Ngai na Ngai akaiga atĩrĩ nĩ tondũ ũguo Ngai we mwenyewe rĩ maithori macio ma andũ acio makoragwo mamũrĩrĩire rĩ Ngai we mwenyewe rĩ nĩ akaherithĩria ciana ciaku nĩ njiaro ciaku ona ndaigire ciana aiga atĩ nĩ kũherithĩria njiaro ciaku we mwenyewe ũkĩonaga na maitho niĩ ndinoka nĩgetha ũhũre na nĩ ndĩrĩte Ngai ũndũ ũyũ niĩ ndigũka na ngera Ngai atĩ mwathani nĩ ũndũ ũcio ndigũka nĩ tondũ nĩ ndonire rĩrĩa ndakwĩrire nĩ wambĩrĩrie kũhũgũka no kĩambĩrĩria twaruta mbara nani Ngai rĩ ngĩmwĩra atĩ niĩ mwathani ndikũhota kwĩra mũndũ ũcio Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ njũke ngwĩre niĩ ona wanjũkĩrĩra ti niĩ wahũra Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ wahũra kana nĩ Ngai ũgũkorwo ũkĩhũra koguo niĩ ndakũhe riboti ĩno nĩ ndinoka mbara kũrĩ we ndoka riboti ĩno ici nĩcio ciugo iria ciumĩte kanua-inĩ ka Ngai na nĩ kwenda gũthomera
ngai agiconfirm na mandiko maya akinjira akihe mandiko maya thiini wa ibuku ria Thaburi 56 ino niyo ngai aheire nigetha njuke guconfirmire nayo ino ni Thaburi yandikitwo ni Daudi ngucio no uthome mwe nginya hau inyanya ni ukinyete Psalms 56 dine irarega kuruta niki Psalms 56 kwambĩrĩria mwe Psalms 56 kwambĩrĩria mwe uthome nginya inyanya rauga atiriri Thaburi ya Daudi we ngai njiguĩra tha nigukorwo andu ne maingatanĩte na niĩ muno muthenya wothe mendaga o gutharĩkĩra andu arĩa manjambagia maingatanaga na niĩ muthenya wothe aingĩ nĩ arĩa maratharĩkĩra na mwĩtĩo rĩrĩa ndetigĩra rĩ niwe ndĩrĩhokaga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ ndĩrĩgocaga kiugo gĩake ndĩhokete o Ngai ndingĩtigĩra mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ ndingĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ angĩnjĩka atĩa muthenya wothe matindaga makĩogomia ciugo ciakwa hĩndĩ ciothe mathugundaga kũnjĩka ũru manjiragĩra na makanjoheria na makarĩithania na mĩthiĩre yakwa makĩenda kũnjũraga we Ngai ndukareke mahonoke ona atĩa ng'aũrania ndũrĩrĩ na marakara maku andĩka ũhoro wa gũcakaya gwakwa maithori makwa andĩka ũhoro wa gũcakaya gwakwa maithori makwa mekĩre cuba-inĩ yaku githĩ matirĩ mandĩko-inĩ maku tiga ndikwenda kwaria ciugo icio makĩria ma hau nĩguo na ndikwenda gũciongerera tondũ ici nĩcio ciugo iria Ngai aheire thĩinĩ wa Psalms 56 kwambĩrĩria 1 nginya 8 ũũ nĩ Daudi rĩrĩa ageraga Ngai nĩ tondũ wa kĩhoto gĩake umenye mũndũ wothe nĩ arĩ kĩhoto gĩake nĩguo na Daudi rĩ umenye andũ arĩa mamũkagĩrĩra nĩ andũ anateithia nĩ ciana ciake makamũkĩra makamũruma na rĩu Daudi akĩrĩrĩra Ngai haha rĩ amũhũrĩragĩra nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩake na nĩkĩo gĩatũmire Ngai ngwĩciria ahe ũhoro wa basi ĩno nĩgetha cirũ witũ ũhote kũmĩthoma na ũhote kũmenya mũbango wa Ngai. Number 2 cirũ witũ niĩ ndinoka gũkũrũithia no kũhe kĩndũ Ngai akwonete nakĩo ona ũkĩrũithia andũ ũmarũithagia na roho wa mwĩtĩo cirũ witũ Ngai nĩ akwonete na roho wa mwĩtĩo na ndikwenda kwaria mũno na kuoneka gũtarĩ ũndũ andũ mangĩgwĩka nĩguo ndĩragwĩta mwĩtĩo na kwĩyambararia mũrĩwĩre witũ torĩa Ngai atwaraga muoyo ici waigua ciugo ici garũrũkĩra Ngai no nyihe mũno nĩ tondũ Ngai nĩ egũkorwo akĩrĩhĩria kĩhoto gĩake kwĩ andũ angĩ mathiĩte magoti-inĩ ma Ngai tondũ gũkũ thĩ mũndũ no age kũiguo kĩhoto gĩake no nĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ rĩa Ngai na Ngai nĩ akoretwo amathikĩrĩirie koguo kwĩna macira maingĩ mũno matwarĩtwo ta maya Daudi atwarĩte igoti-inĩ rĩa Ngai na nĩ njũĩ tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto andũ acio rĩ no arĩ marĩhĩria kĩhoto gĩake na nĩkĩo Ngai araiga akarĩhĩria maithori maya kũrĩ ciana ciaku rĩu nĩ ngwenda ũgarũrũkĩre Ngai no cenjie na hote ona kũherera Ngai nĩgetha Ngai ũru ũyũ ndũkanae gũkamĩra ciana-inĩ ciaku na matukũ-inĩ macio manjũrĩ-inĩ ciaku magatũra marĩraga nĩ tondũ wa mehia matekire niĩ ndekwĩra ici nĩ ciugo cia Ngai na ndĩnyihĩtie mũno na ndinoka nĩgetha ũhũre na angĩkorwo nĩ ũkuona wega niĩ nĩũkũhũra Ngai aranjĩrire ti niĩ ũgũkorwo ũkĩhũra nĩwe na nĩkĩo aheire nginya basi ĩno mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ nĩ atĩa angĩnjĩka na rĩrĩa ndaigua ciugo cia mũthemba ũyũ ngĩmenya atĩ niĩ nĩngũka ngũrehere ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ ndĩrethete nginya nĩ ndagwethete mũno ngageria nginya ngĩaragwo nginya ũkaga TikTok mũthenya na ũkaga TikTok kĩrĩa ũhoro ũrĩa ingĩingĩra page-inĩ yaku no tondũ Ngai aranjĩrire njũke thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya YouTube njarie ciugo ici nĩkĩo gĩatũma hũthĩre kanya kau gagũka YouTube nĩgetha ngwĩre ciugo ici na mũgambo wa Ngai wateithirie Nuhu waigua mũgambo ta Nuhu mwarĩ wa ithe witũ wĩnyihĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na judgment ya Ngai igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku Ngai akũrathime tĩkĩra gũcenjia
Thank you na gwiciria ndumiriri iyo ri ni gwikinyira mwene otoria kungihotekeka tondu Ngai angikuhe ndumiriri ri bata waku ni thiti gukideliver niguo we wa deliver ri ku kungi ukamitiga niguo ondu na twa me deliver na tutikumirumirira asa ku kungi tugutigira Ngai ku kungi twatigira Ngai na ngikorwo Ngai ti muira wa ciugo ici ni maundu makwa ma gwitungira uru ucio rocokerera ciana ciakwa no cokerere andu othe arorera rwakwa what oguo niguo ndaiga angikorwo ciugo ici ciumite kanua-ini gakwa angikorwo ciugo ici ni ciugo ciumite meciria-ini makwa hatari na Ngai uru ucio bangitwo ni Ngai urocokerera ciana ciakwa no cokerere andu arorera rwakwa ici ni ciugo iria ciumite kanua-ini ka Ngai Ngai uria ndugamaga mbere yake Ngai uria nditigirite muno Ngai ucio onduite oguo nduite nikio ndoka guciaria ne ndirenda guka guciaria ne ndiraregete muno no tondu Ngai ara confirm Friday na Friday no nikio kiatumire njuke nigetha ngwire na ni ciro ndinoka na bara ndakurehere tu ciugo iria ciumite kanua-ini ka Ngai Ngai akurathime muno ciro Welcome to SkyMo Creative Training Institute, where we empower and create leaders. SkyMo is one of the TVET accredited learning institutions, and our teachers are fully accredited and have pedagogical training to offer their best. At SkyMo Creative Training Institute, we have the following courses that falls under different schools. School number 1 is School of Business. Number 2, School of Engineering. Number 3, School of Art and Design. Number 4, School of Media Design. Number 5, School of Hospitality. And only to mention but a few, SkyMo Creative Training Institute is located at Ruiru, OJ, on your way to Tatu City off BTL Road. As I talk to you here, I am the school principal, and my objective is to ensure that everything runs in according to the way it should be as far as matters to do with education is concerned. You can contact us through our official lines 011 350 4043 or 0724 333313. Our official email address is skymocreativetraininginstitute@gmail.com. We welcome you and feel much welcome. Thank you. Thank you, Pastor Sam. Nĩ ũndũ wa ciugo icio. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũthiaga na raini ya Ngai rĩ, ona angĩkorwo Shirũ nĩ ageraga raini ya Ngai rĩ, ndũngĩigua ndũmĩrĩri ũmĩhũthie. Nĩguo. No wega gũgĩciria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo na mũndũ nĩ aroraga harĩa yumĩte. No na Ngai nĩ twakĩaragia. Nĩguo. Okorwo nĩ aragĩrio nĩ Ngai rĩ, onake Ngai nĩ akũmwarĩria. Ngai aragia na njĩra nyingĩ nĩgetha agĩcokere na ethuthurie. Na korwo nĩ agũkĩhota kũgarũrũkĩra Ngai kũringana na ũguo akiuga rĩ, akĩherere Ngai nĩgetha ũndũ ũcio ndũkaneke atĩa? Ndũkanamũkore. Anyway, rĩu rĩ tuthii na mbere na topic itu. Okay. Nĩngũ make sure ndatinia part ĩno na ndĩmĩcie o ũrĩa wothe kwahoteka nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye. Nĩguo. Ĩtiguo. Nĩguo. Nero na gĩkone kuona kahinda nĩ gakoranĩria nani. Nĩguo. Niĩ ndihingĩte mũrango. Very true. Niĩ tondũ tinie mwene niĩ. Nĩ ndĩ mwene niĩ. Nĩguo. Ũrĩa ũhete ũndũ ũcio na akanjĩra. Na niĩ ndirĩ nganja Ngai nĩ ahũthagĩra na njĩra ya mũthemba ucio muno. Nĩguo. Na ndinoka kwĩyambararia haha. Ngai nĩ ahũthagĩra na njĩra ya mũthemba ũcio. Na cĩ mũngĩ kuigua ngĩkwĩra kaũndũ. Kaũndũ kau menya kaũndũ kau kaumĩte kwĩ Ngai. Niĩ ndibũnjaga maũndũ. Niĩ njaragia kĩrĩa Ngai enda njarie. Nĩguo. Koguo mwarĩ witũ niĩ ndĩ na ũndũ nawe na nĩ ngwendete
Asante sana. mwathani ona Ngai ndarakwira ati utige ni guthitũkania renda uthitũkanagie Ngai ndanakwira ati utige uguo ureka Ngai akwira ambaga guthuthuria ukihura andu kana cio ni akuhurwo kana utia kuhurwo ambaga guthuthuria no Ngai ndarakwira utige uguo ureka no Ngai arenda uthuthuragie ukiamba kuhura andu kana ukiamba kuingirira andu ambaga guthuthuria ucio urahura ena kioto gia kuhurwo ni uhoro wa manderaria ucio uraria ni uhoro wa to kwari uguo niko ngwiciria mau nimo mahitia maria mwaritho itu Ngai aragucukira ti kuhura andu othe na ti guchallenge andu asa ni kuhura aria matagu ni kuhurwo kana ni kuraga aria matagu ni gukua niguo okay ndenda kwaria iroto 20 iria cionanagia we ni ugatherema we ni ugatonga we ni ukagia na indo we thini wa mutoro waku ni ugakora ici iroto 20 ungiambia kurota iroto ici menya kwina undu Ngai arakuhaririria thini wa thi ya kiroho na ni njugaga ungiona kiroto kiharagiriria mundu thini wa thi ya kiroho na iroto ni njira iria Ngai atwaragiria nacio muno na ni njugaga gutiri mundu tarotaga asa mundu hothe ni arotaga no kiria gikaga saitani ni yega iroto niguo saitani ni arehaga kuriganirwo no twarota iroto ta ici 20 tukwaria ha waguru Simon ucihoere nigetha ikinyanire number 1 thina ihenya muno ndo amatha maitu ni kurota ukinengerwo mbeca ungirota ukinengerwo mbeca hinde ciothe ukarota tirita rimwe ukarota gakona ati muracemania na andu magakuhe mbeca na ti macoin niguo kurota kino mbeca kona uraneo ni ndora urota kona uraheo mbeca nyingi muno yani ona wahata guthie kuona ati no wathie no na mbeca nguo-ini riu ni kiroto ni kuona ni atire ni kuri na mirango Ngai akahingura thini wa mutoro waku ya mbeca ndukang'ang'ana thini wa mutoro waku gutherema kana already Ngai ni ahingurite murango wa mbeca kana wa gugutheremia thini wa muturiro waku kurota ukiamukira mbeca number 2 ni kurota kwina magetha hinde ciothe ukonaga ati uthiaga ni ngano ugethaga hinde ciothe ukonaga ni kuri mbembe ugethaga mbembe nyingi muno o ikaranga ukarota ni kugetha ugethaga we ni kugetha ugethaga ukoragwo ukigetha indo okoneta muguri-ini waku ndurang'ang'ana ni kugetha uragetha ni kuonania ni ugatonga ona kana ni uragerera maundu mahana atia ona kana uragerera maundu mahana atia onage hinde ciothe no kwina harvest kwina magetha na ni kugetha uragetha thini wa mutoro waku urendereiga hota kuona ukigetha tuge boco ukonaga ukigetha ngano ukigetha mbembe hinde ciothe uturaga thini wa magetha we ni ugatherema kana Ngai akuharagiriria igurigie gutherema gwaku nginya urabatara tu ni kugia na handu tu na Ngai no ugie na wetereri Ngai ni agagutheremia muno simu umuthi kwi andu mararota mena mbeca toguo twiga kana ni maragetha no riu ri andu aya ri maragerera kahinda karitu muno very true kuga ati ni uragerera kaundu karitu muno haha gati kuga ati we ndugatherema niguo asa ni kuga ati ni kuri na kuhariririo Ngai arakuhaririria no kuhe mundu gatherema ni we thini wa mutoro waku koguo Ngai arakugereria thini wa ka process gaka na ni njiraga andu atire haha ungira mundu ta Joseph ri maita maingi Simon na mwiroreri witu twiciragia ati hĩndĩ ĩrĩa turagerera bara hĩndĩ ĩrĩa turagerera moritu ati Ngai ndari hamwe na ithuĩ apana akoragwo hamwe na ithuĩ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ ni hĩndĩ ĩrĩa turagerera bara ni hĩndĩ ĩrĩa turagerera moritu tondu Ngai ndangĩtĩkĩra kũhotwo niguo umuthi kwi andu maraturorera ha ringi matire na mbeca mararota makigetha ndoka gukwira atiriri we ni ugatherema we ni ugatonga muno na Ngai arakwanda thini wa thi ya kiroho ni ku arakuhaririria thini wa utonga-ini waku undu ucio ungi ni kurota utegete thamaki nyingi okay kwi andu maturaga uguo ndiga rita rimwe ni ugatura we onaga uguo ugatura urotaga ugitega thamaki we ati wahota kuona we ona nduragiginyana atura we rugui-ini no thamaki icio ri uracinyita na guoko ugathio kauma na kigima atuna ni uramenya nginya haria ri ni kuonania we Ngai ni agagutheremia muno thini wa mutoro waku he hindi we Ngai kana we hindi thini wa we ni ugatonga ndenda kuga we ni ugakura we ni ugakona we thini nyingi muno we ni ukagia indo we ni ukarama muno tondu Ngai ni akoragwo agikuhaririria uguo kwina thamaki ciaku kurota ati ndurago ati ona hota guciona uguo we rui siro we ni uraciona ati we na nduragiginya na gucietha we ni ugatherema muno we ni ugatonga muno undu ucio ungi ni kurota ukienja ngwaci nyingi okay
Okay. Wahota kuona we mugunda-ini wa nyumba wa ngwaci na matungu na matungu nitugukinya handungu niguo ati ukona atiriri thiini wa mugunda-ini waku ri ati ni ngwaci ona ingi ri urathii ati ucio ona nduragiginyana okay ona ti ati ni gucimba asa no gatiri urathii ukeheria ati ona ciumite iguru na ndanarota kiroto ta kiu ni ugatonga Saimo ukimenya kurota iroto ta ici ni ugatonga nikio ndaigana iroto twendi we ni ugatonga muno thiini wa mutu waku na kwi maundu utakagiginyana niguo thiini wa mutu waku ati urathii mugunda wakora yo ni ngwaci ona no ngwaci kana ni ngi ni indo ta nduma waru ki uguo indo icio ciothe nikio ndaiga horo wa magetha nikio tombi hande na magetha kono uragetha waru nyingi uragetha kono ta nduma nyingi ukona ati we nduragiginyana niguo nekio getoma njuge giki kia ngwaci ona kiu kia waru ukona gaithie nduma ndikoragwo thi no ugakora ati we yo kaiguru ati we ona rameka uguo akona ni uraciona niguo ati no kihituka uguo ni urona nduma icio we ni ugatherema agiko ni urotaga iroto ici maita maingi na maingi thiini wa mutu waku we ni ugatonga na wandike handu we ni ugatherema muno he maundu takagiginyana ndukagiginyana muno kugia indo na ringi toko ni uragiginyana haha ici no ngeira kuhaririria ati thiini wa mutu waku wa thutha-ini we andu amwe andu aria rathime Simon ni njuga ni kuri andu mendete Ngai na ni kuri andu mendetwo ni Ngai we mundu umwe wa andu aria Ngai endete na ni ukamukira indo kurota na tusui twa nguku ugakorota tucui tuturikitie ati urotaga hindi ciothe ati wina matumbi no kuigira uraigira niguo kana hihi tuturi mburi ciarite one ciarite mahatha na to kinyaginya kwi ng'ombe kinya ng'ombe iciarite mahatha ati nduragiginyana ati we kwanja uigagira nikio ndenda twambe tuigire giki gia tucui ati wahota gukura wina tucui tuingi ati we uigagira matumbi ukona iturikithitio we andu amwe aria magatonga muno we andu amwe aria magakura kimbeca muno we mundu umwe wa andu aria Ngai akambararia muno thiini wa mutu waku nekio ndestita iroto twendi iria ungimete kumenya we thiini wa mutu waku we ni ugatherema we ni ugatuika mundu munene we ni ukagia indo ni kurota na tucui kana matumbi ukomerithitie ni kurania thiini wa thi ya kiroho tondu tugaga kiroto nigetha kihanike haha niguo Simon nigetha wambie kurathimwo guku thi nigetha unyite kirathimo guku thi wambaga ukarathimirwo thiini wa thi ya kiroho ni kunania atiriri agiko ni urotaga iroto ta iciri wagu ni kumenya we mutongu muno ni ndo ciaku itairoka physical no spiritually we mundu mutongu matumbi maria mangituika mathayo ni kuonania kumanagia na hau matumbi maku ungika ati we thiini wa mutu waku uguo niguo Saitani oraga irathimo ciaku thiini wa kiroho kana ringi urote ringi ona nguku iturikitie tucui ringi ni tuyo ni ruigi kana nyine tukinyangite tugakua uguo niguo kirathimo giaku kioragwo thiini wa thi kiroho niguo ona ngirota wambitie kuona ati thiini wa mugunda waku ati urena magetha mothe ni meka ati ni ruhu kumanagia na hau niguo ambiririe kuhoya nigetha no kuge na roho wa kung'ang'anyana wa kugiginyana thiini wa muturira winu waku ni ungikeiga to ici uraiga ri ngwenda tuciikire opposite ungiona uguo ni toguo ndatariria maundu maya ungiona opposite yoguo ni kuonania we murathime no thiini wa thi ya kiroho ri kwi ngoma kana kwi maroho mararwa na kirathimo giaku na njira nene muno ungiona tucui twaku tukuite uguo ni irathimo ciaku cioragwo ona ungiambirie kuona nguku ciaku ikuite indo ciaku ni gukwira kua ati urahe na ng'ombe ni thiini wa kiroto warota ni gukua yakua uguo niguo irathimo ciaku thiini wa thi ya kiroho cioragwo no we murathime no kwi ngoma irarwa ni irathimo ciaku koguo ni kwagu ni gwika wagu ni kumanagia na hau wambirie kuhoya nigetha roho uria ringi wa kuhukia irathimo ciaku utorio no huke no tome thiini wa ritwa ria Jesu amen undu ucio ni kurota na nyumba thaka wi thiini nyumba thaka kana ringi uramionera kwa umbari kana ugiikara nyumba nene muno kana nyumba thaka ukaiguaga nyumba iyo ni yaku niguo na kwi andu thaici maraikara nyumba ya ndoro ona mundu raikara ringi mathare no thiini wa iroto ciake ciothe ri eonaga nyumba-ini thaka nyumba thaka muno nyumba nene muno nyumba ya ngorofa muno giki ni kioneria gia kuonania we ni ugatonga we ni ugatherema we ni ukagia na indo we ni ugekatia mihaka yaku ni karama niguo koguo wagu ni kuhoera undu uyu nigetha undu uyu ugakinyanira no thiini wa thi ya kiroho ri na horo uyu gukinyanira ni uhoere na wikare wega ni kuri mundu hihi ungikirotete uguo nake riu uge ni thi kirota riu reke ngingire maundu asa niguo nona ni ndari horo uyu ndikire na indo no ndikiagite indo cia gukirio wakwa to tuguo ndariri ici ni iroto iria Ngai ana ndeithia muno niguo ona icio cia thamaki
icio cia nyumba niguo ni iroto iria Ngai anandeithia muno koguo ndiraria nie thuru nie niguo na thuru roho mutheru wa Ngai icio cia nyumba kona uguo na nyumba thaka uguo niguo mutoro waku kahana niguo uguo niguo mutoro waku kahana we ni ugatherema nikio ndacita iroto twendi we ni ugatherema ungihoera uguo reiga Saimo uhoe tondu Saitani nake ni iyaga cioneki ici akagiriria akadivert ungiambia kuhoera cioneki ici we umenye we andu amwe andu aria magatonga andu aria magatherema andu aria makagea na indo kurota nyumba ithaka muno hindi ciothe ri undu wonaga pole gege kingi namba 8 ni kurota hindi ciothe wonaga ni kuhamba uhambaga stairs tigucuka asa okay ungiambia kuona ni gucuka uracuka uguo niguo tonga waku wambiriria guthii uguo niguo mutoro waku wambiriria guthii nathi okay angikora otaga ukiharuka yani iroto ciothe cia kuona uhaharuka kuma iguru ukaharuka thi umenya riu kwina kuharuka kwa muturire waku kuma iguru guka thi no ngirota wone ati ndi ciothe wiyonaga wi kundu ngorofa iguru wi kundu iguru ni kubato wabataga we ni ugatherema we ni ugatonga we Ngai ni agakunenehia ono ngiona hihi ni ta handu rabata kirima-ini nene go struggle ni kuona ni moritu mau ni moritu okay no ni kwamba torabata no he kundu rathi yongiona wikurukite na speed ya ngiri we uguo niguo mutoro waku ukuharuka kai riu wika atia wagu ni kuhoya kumanagia na hau ukaje nwanyita ukaje kumanagia na hau wira mwathani ndikuharuka kimbeca ndikuharuka kimuturire roho wothe wa kuharukia thi roho cio ni ndaregana naguo tarone Samson Biblia yuga nake Samson ageikuruka Gaza thini wa muturo wothe wa Samson ri handu ha battery na ni sunshine urona ni kwikate ni kuharuka haharuka kiroto giothe gia kuona ati uraharuka kuma ngorofa kiroto kiu ni kuonania we murathime no thini wa kirathimo giaku ri ni kuri na roho rarwana kirathimo giaku koguo Saitani kiria arenda ri ni guguikurukia thi no kure kumanagia na hau no ikurukio kiwira no ikurukio gikihuko we iguru we murathime no Saitani kwina roho wa gukuguithia thi no muthe ndariria andu ingi muno guo aikura no horo cio no ama uhoro cio no guo rauga uguo kwanza kiugia guikuruka ona ni ndirakwira kiroto ta kiu mundu anjirite ni arota uguo na agiuka ngikuria na riu ni njiguaga ni arauga ukakora ni arang'ang'ana muno kiro ria ng'ang'anaga mbere ni kunania ni wauma kwi already kumiragia na hau thini wa thia level ya kiroho ni waharuka he handu wagwa he handu wikuruka kumaragia na hau no ngituria muno ngikoni urotaga kiroto kiu andika hau niguo kuma ri wambirie kurota ati ukiharuka kuma thi he maundu maku kumaragia na hau maguire gucoka na ida ki biashara ida urari iguru ki biashara no agu ni gwicunga muno icio ni iroto iria Saimo agu ni guthie fasting ungiambiriria kumbia kurota iroto icio cia gucuka kuma handu iguru kuharuka kuma thi stairs ini menya kumaragia na hau na ni uraigua nginya guoya hei mo nginya uigua nginya guoya ukaigua nginya guoya ati ukiharuka u stairs ukaigua nginya ni uraigua guoya menya ugu niguo muturire waku ugu waharuka kumaragia na hau thini spiritually thini ende kiroho ida kiutungata ta ithuĩ ndungata cia Ngai menya he handu wagwa ni ingĩota kiroto kia muthemba ta ũcio hau ndiriaga ni kwihinga kana ona kwa gwihinga ranjitu kana muthenya umwe njire mothe ni ndarega kurutwo thini wa possession ile yakwa ni ndarega kurutwo kanja-ini kakwa mothe ni ndarega kurutwo gitumi-ini giakwa no ngiambia gwika ate maundu macio ugukora maundu macio no kone megugutoria ri ti uguo muno no ungiiginwa maundu macio megukuhinyiriria uricoka harira kwa kinyire tene uige Ngai nanga muturire anga ni ndarotete gikira muturiro anga ni ndarotete ni ngigie ko anga ni ndarotete gwite o riu ndire thi no ngirota wona ni kwambura hamba ngorofa he no ndu Ngai areka thini wa muturo waku he no ndu Ngai abangite gukwambararia ni kuri na gutherema ni kuri na gukura kwa maundu ni kuri na kuingiha kwa maundu kwina maundu Ngai araingihia thini wa muturo waku namba 9 ni kurota mai magitherera wega muno okay atirotaka na ruwi na ruwi na mai matheru na mai mau matire na inegene mai mau ni mahoreru wega muno mai mau uramoigua ti ona we mwenyewe ni uraigua tu ka presence ka mai mau ni maragukenia tondu tuire kiroto giothe no nginya uthikirie emotion yaku ona kiugia guikuruka ndungikoga ikuruka tuigua ati ukenerere guikuruka maheni hindi ciothe uiguaga ndurenda ni kaundu terenda na kogeke kia ma emotion no nginya methikiririe igua kundu tumaini turia githima-ini kiria kia Bilisi bai ona nduri wakiona no imagination yakio ni roka we ni ugatherema we ni ugatonga we ni ukagia indo we mothe ni agakuhe thayu tondu thayu uheanagwo kundu guothe kwina indo we Ngai ni agakuingihia muno kurota na tumai tu ndiriga mai ungirota na mai moru
Tikirũĩ sewage kinene kirũĩ gĩa sewage nĩ moritũ no kũrĩ moritũ na maita maingĩ rĩ nĩ gĩkaga atĩ nĩ kĩrũgamagĩrĩra gũkua gĩkuũ kuona mũndũ atwarĩtwo nĩ maĩ kuona ciana ciaku itwarĩtwo nĩ maĩ atĩ maĩ ona mũndũ ũcio ndarahota kwĩnyitĩrĩra nĩ moritũ kana no ũkore nĩ roho wa gĩkuũ kũu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmahoera ũngĩona mwana waku ũguo kana we mũtũro waku ũrona tũmaĩ tũtheru nĩ kuonania we nĩ ũkagĩa indo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota na mahiga ma goro tũkwĩ andũ marotaga na mahiga ma goro atĩ niĩ ndĩrahotire ma ndĩna gold nyingĩ atĩ ndĩna tũhiga twĩho tũthaka ndũramenya nĩ tũtũ no ndĩrona nĩ twa goro no nĩ tũhiga twa goro we nĩ ũgatonga we nĩ ũkagĩa indo we nĩ ũgatherema we Ngai nĩ agakũingĩhia we Ngai nĩ agagũtheremia ici nĩcio iroto iria wagĩrĩirwo nĩ kũhoera mũno ta reke njĩre mũndũ haha na njĩre mũrori witũ gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga gũkũ thĩ ũtekĩkĩte kũrĩa igũrũ na nĩgetha Ngai akũharĩrie gũtonga ambaga gũkũharĩria kũrĩa igũrũ ta rwagone mũndũ ta Jacob arona kĩ arona thenge iria ikĩmĩte ko thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho agĩcoka akĩona ciaciara kĩ cina manyaga ciaciarĩire kũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩkĩo gĩatũma njũke ngwĩre maũndũ maya ũngĩmona ũtonga waku already thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũkoragwo kuo na kĩrĩa Saitani ekaga nakĩo rĩ nĩ kũrũa ndũkanae gũkinyanĩra physical no spiritually wĩkuo no Saitani kĩrĩa endaga nĩ ũgiginyane nĩgetha ndũkae kwĩgwatĩra kana divert nĩgetha ndũkanae kwĩgwatĩra no wĩ mũndũ ũmwe agĩkorwo wonaga iroto ici na ndĩiga rita rĩmwe maita maingĩ wĩkoraga ũrarota iroto ici ndĩiga rita rĩmwe nĩ gwĩkora hĩndĩ ciothe wĩkoraga ũguo nĩ kuonania nĩ kũrĩ na ũtonga wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na we nĩ ũgatherema mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho angĩkorwo wĩyonaga na mahiga mau ma goro tauge ndũrĩ wanyita gold no kwĩ andũ marotaga hĩndĩ ciothe mena gold ũmũthĩ guo wendũ wanyita mahiga macio ma goro no wĩkoraga atĩ we wendagia nginya mahiga he mũndũ ũratwĩrorera haha rĩngĩ ona hoe arahotete na gold rĩngĩ ona hoe arahotete atĩ we endagia mahiga nĩ kuonania we nĩ ũgatonga mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũgĩtua matunda meru nĩguo matunda meru atĩ hĩndĩ ciothe wĩyonaga thĩinĩ wa mũgũnda wĩna matunda meru atĩ ona ũrarĩnyita ũguo matunda mau ũramakenerera nĩguo hĩndĩ ciothe we no kũgetha ũragetha wĩna matunda meru wĩ mũgũnda ũciarĩte matunda ũkorete macungwa atĩ ũciarĩte macungwa meru nĩ kuonania we wĩ andũ amwe andũ arĩa Ngai agatheremia wĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa Ngai akahe indo wĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa Ngai agatongia mũno ũndũ ũcio ũngĩ namba 15 nĩ kuona hĩndĩ ciothe gũcangarara kwa riũa hĩndĩ ciothe wonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna ũtheri niĩ he kĩroto ndarotire that was back in na he mũrata wakwa nderire no confirm tabo Alan Aaron hĩndĩ ĩyo twaceraga nake ndarĩ thi nĩguaga thi I think it was back in 2017 ngirota atĩ ngomete ũguo ndakomete ũguo ũtukũ handũ kanyeki-inĩ ũguo na ngomete ũguo rĩ ndonire mũndũ kũrĩa matu-inĩ rona mũndũ no igua tarĩ story cia njamba na mũndũ ũcio ekĩrĩte nguo cia white pure na mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa ndamuonaga rĩ nĩ mũndũ wacainire mũno nginya ũndũ ndageririe kũrora ũguo ngĩremwo no anyita ngĩremwo biũ nĩ kuona ũguo no nĩ ndona mũndũ ũguo mũndũ wĩkĩrĩte nguo cia white na nĩ mũndũ mũcaini no niĩ ndionire na gũkũ ndonaga kuma haha gũikũrũka ũguo ngĩcoka ngĩgurumũka rĩu nĩ ndokire makĩte mũno na ngĩra mũthuri ũgwĩtwo Alan Aaron ndiũĩ kana no akĩririkana no nĩ ndirikanaga ndamwĩrire tondũ nĩwe warĩ mũrata wakwa hĩndĩ ĩyo na kĩroto kĩu gĩtiarĩ kĩũru tondũ nĩ ndonire maciaro thutha-inĩ tondũ twarĩ ithuĩ nĩ twahoyaga na Alan rĩu nĩ twahoyaga mũno nĩ twetanaga thaa 9 rĩu nĩ ndarotire kĩroto kĩu na nĩ ndogire na breakthrough thutha ũcio ũguo rĩu ũkiuga kĩroto kĩu kĩa riũa nĩ ndĩrona ũndũ ta ũcio no nginya we wĩ ũmwe wa andũ arĩa magatherema amen na nĩ ũkagĩa indo na nĩ ũgacangarara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no hĩndĩ ciothe ũngĩrotaga iroto ciaku wĩna nduma atĩ hĩndĩ ciothe ũrona atĩ we nĩ nduma atĩ wethaga njĩra Karibu ũranjĩrire kana mũthuri ũranjĩrire atĩ ũrarota ũgĩetha mbũri njirũ ũtukũ kwĩna nduma ngĩmĩona ũcio no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no mũrie kũgiginyana kwa mũtũrĩre wake no ũkore kumanagia na hau nĩ kũgiginyana tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũguo Saitani angĩgwĩkĩrĩra nduma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũihũraga nduma nĩguo no
umuthi uguo riũa rĩngĩkwarĩra kana ũtheri ũkwarĩre ũguo andũ makoneka thaa ici andũ maratuona haha nĩ tondũ kwĩna ũtheri wa matawa very true kwĩna ũtheri wa riũa nĩkĩo na toka haha rĩ andũ nĩ megũtũona wega no tũngĩkorwo twĩ nduma-inĩ rĩ he mũndũ ũkwendaga mũndũ wa wĩra na ũngĩkorwo wĩ nduma-inĩ rĩ ndũngĩoneka very true ũrĩkoraga atĩ we andũ oragwo Ngai na ndĩretaga mũndũ wa wĩra haya ndĩrakĩendaga na waregire kũnjĩra tene tũramuoire we nĩ kũmenya wĩ nduma-inĩ wĩ mũhithe we wĩ mwĩkĩre gĩtambaya na kĩo tũraria haha ũhoro wa riũa ũhoro wa hĩndĩ ciothe wonaga wĩ ũtheri-inĩ kana ona tiki ũtheri iroto ciaku ciothe cikonagia atĩ kwĩ ũtheri ũrakwarĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũguo nĩguo gũgakĩa nĩ gũkagĩa ũtheri mwathani agagũtheremia mwathani agakũhe indo mwathani agagũtongia mũno kĩroho na agũtongie na agũtongie thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ rĩu wa mũtũũrĩre ũyũ tũikaraga koguo nĩ wega mũno kĩroto ta kĩu gũkĩhoyagĩra nĩgetha kĩroto kĩu gĩgeka atĩa gĩkahanĩka na ndagĩgũtangathĩra wamũkĩre ũtheri ũcio na ũthiĩ na mbere na gũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ rĩrĩa caitani andũ mathĩna caitani nĩ nduma ekagĩra na nĩ kĩiguaga nginya andũ amwe arĩa moĩ na matiũĩ moiga hĩ Saimo onire ũtheri nĩguo kaũtheri nĩ kamwarĩire na mũndũ wĩna thĩna ũcio onete nduma matiũĩ ciugo iria makoragwo makĩaria no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ ũtheri ũyũ wa Ngai na inyuĩ mũratwĩrorera ndamũhoera Ngai amũhe ũtheri wake no mwarĩre no mũkue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ namba 16 nĩ kũrota wĩ barabara ũkona barabara ũthiĩte na barabara ĩyo nĩ ya arama nĩguo ũkũgeragĩra barabara njeke no wakora barabara ũrĩa ũrathiĩ rĩ kĩbarabara kĩu kĩrathiĩ gĩkwaramĩire ũguo nĩguo mũtũũrĩre waku ũkarama thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ waku na wĩ njĩra-inĩ ya kũgĩa indo wĩ njĩra-inĩ ya gũtonga wĩ process-inĩ ya kũririkanwo nĩ Ngai no ũngĩthiaga na barabara ũkarota kĩroto ũkona atĩ wathiĩ kũndũ atĩ wakora atĩ barabara ciaku ciothe nĩ ciahingo nĩguo atĩ gũthiĩte wega mũno atĩ wakora thĩinĩ wa barabara ĩyo rĩ nĩ yahingo na hatirĩ atĩ ona ũrorĩrĩria andũ ngerere gũkũ ate ngerere gũkũ ndĩ mũkũhenjera haha nĩ yatura na ndũrĩ handũ ũngĩrũgĩra ndũrĩ kũndũ wathiĩ stagnation roho ya ndirĩ kumanagia na hau thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku menya nĩ mũnyite gũtirĩ kũndũ ũgĩthiĩ ona ũngĩka atĩa kahinda-inĩ kau ũtangĩhoya no ũkore uma njĩra-inĩ ya gũtonga no kumanagia na hau shaitani nĩ divert maũndũ maku kumanagia na hau koguo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ ekĩra nduma nĩkĩo ũrabatara nĩ kũhoya nĩ kwĩra mwathani kumanagia na hau agũcokie thĩinĩ wa kĩrathimo-inĩ gĩaku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota ũgĩkama ng'ombe iroto cio tonga nĩcio tũraria ũmũthĩ kũrota ũgĩkama ng'ombe na ng'ombe ũkonaga atĩ ĩna iria atĩ nginya ũreheria iria rĩrĩ ũgekĩra rĩngĩ ũkĩeheria rĩrĩ ũgekĩra rĩngĩ na ng'ombe ĩyo rĩ nĩ ndungu yũngĩrota ũgĩkoma mĩgoco ĩrĩa ĩrutaga karia nginya haha ũguo ĩgacoka ĩgakaringa iteke ũguo nĩguo gũkũma na ũrĩa mũtũũrĩre waku ũkũma ũguo no tonga haku kumanagia na kũu rĩ indo ciaku nĩ gũthira irathira njĩra ciaku iria ũronaga cia mbeca nĩ gũthira irathira ona ũngĩambia kũrota na ng'ombe hĩnju ũguo nĩguo mũtũũrĩre waku ũkũma ũguo nĩguo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũkũgĩa na moritũ ũguo nĩguo gũkũgĩa ng'aragu ya mbeca ũguo nĩguo gũkũgĩa ng'aragu ya indo nĩguo gũkũgĩa ng'aragu thĩinĩ wa famĩlĩ yaku kĩu nĩ kĩroto ũrabatara kwĩra mwathani ũngĩrota iroto ta ici mwathani ta kĩu kĩiga ng'ombe hĩnju nĩ moritũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no ũkĩambia kũrota kĩroto gĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya mwathani gĩkinyanĩre na kũmenya wĩ process-inĩ ya andũ arĩa Ngai akahe indo Ngai arĩa akarathima Ngai arĩa akahe indo no guo ũroria Saimo kũrotaga atĩ ng'ombe hĩnju atĩ rauma gacĩrĩ ĩrakamũra gakombe twakaheaga tũmahuti tũgĩkamama twakohaga na mĩkwa na karutaga iria gakombe nuthu no kohete na mĩkwa kararũga na magũrũ merĩ ona kũrĩ karaigua gĩkahĩtĩria mũno ũgĩgakama na twĩrĩtwo gakarutaga iria nĩ broker rĩu kagombe ta kau ti wega thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũguo nĩguo ũkũgiginyana ũraiga atĩ nginya atĩ nĩ kũhoka roho kwanja atĩ nginya nĩ gũthaithwo karathaithwo menya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ ũkũng'ang'ana kana nĩ ũkũgiginyana mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kũgĩa indo koguo kĩroto kĩu ũrabatara kũhoya na wĩra mwathani roho wa ndirĩ roho wa kũgiginyana nĩ waregana naguo no kĩrota kĩu ndĩiga kĩa ng'ombe njega healthy ĩna iria ĩraheria ndũ ĩno nginya ũkoragia iria rĩrĩ rauma kũ we nĩ ũgũtonga na nĩ ũkũgĩa indo na Ngai nĩ agakwambararia mũno kĩu kĩngĩ nĩ kũrota na president ũngĩrota na president hĩndĩ ciothe kwĩ andũ marotaga kĩroto kĩu atĩ ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrarota makĩaria na Trump nĩguo kwĩ mũndũ ũrotaga na Ruto Ruto
kurota ukiaria na Ruto kwaria kurota ukiaria na yani tuge president wothe ona mutire nduri weciria no wionaga hindi ciothe ri ati mumitaga na president ni kuonania Ngai ni agaguteithia kana ukirota na cerebu no kia kiria ri kina maundu matatu no ndenda turore uguo Ngai ni agaguteithia muno Mungu atakuheshimisha okay Ngai ni na president Ngai ni agaguteithia muno thini wa mutu waku we andu amwe andu aria Ngai agatia kana uguo uraiga celebrate mundu wikaine ni kuga ati we Ngai ni agaguteithia muno thini wa mutu waku Ngai ni agakwambararia Ngai ni agakuhe indo Ngai ni agakunenehia muno andu aria marotaga na president na giki ni kiroto kirotagwo muno ni andu ingi he mundu ona wirigite ona iroto nyingi cia andu aria maheaga na ici pastor ni gitumaga ati ndote na Uhuru Ngai ni agaguteithia muno na no hotekeke tokorwo ringi muturire uragera ni muturire wa kuhuthio muno ni muturire uraigua ati muturire u tigwa wakwa ni kuonania Ngai ni agaguteithia muno Ngai ni agakwambararia Ngai ni agakuhe indo na Ngai ni agakunyitithania kiugo kia Ngai kiugite kwarira metha mbere ya thu ciaku nigetha murianagire na nene ni kuonania kwina refo Ngai aragutwara thini wa muturire waku ndu cio ngi ni kiugo kuritie kurota na ngwaci ndungu muno no karota ati ngwaci ici ci tiri-ini niguo kwina ngwaci ndungu muno no ni uracienja no ngwaci ici ri ci tiri-ini ni kuonania wina utonga thini wa thi ya kiroho no utonga waku ni muhithe okay kwina utonga we wi murathime no thini wa utonga waku ri ni muhithe niguo kana ni mwikire uguo turaiga ni mwikire nduma kana utonga waku ri ni mwikire gitambaya nikio urabatara gwika ni kuhoya Ngai nigetha kumanagia na hau kuria utonga kuria wothe uhithitwo mwathani ahote gukunengere utonga ucio waku ngithoma thoni kuria Isaiah 45 Ngai arera mundu witagwo kurusu na ni ngakuhe utonga uria muhithe tondu kire Saitani ekaga ni kuhitha utonga kana Ngai no akuigire utonga nigetha gakunengere hindi ria ugakura hindi ria ugatuika mundu koguo ni kuonania thini wa stores yaku ni kuri na indo nyingi muno ongiambia kurota na ngwaci ndungu no ci tiri-ini ni kwenja urenja ukamiuga wina utonga na utonga waku ni muhithe koguo agru ni kuhoya nigetha mwathani ahote kurehe utonga waku utheri-ini kia mwico ni kwaga ni gukora ati hindi ciothe sorry pole kia mwico ri ni gukora ati hindi ciothe we mwenyewe urotaga utari maitho kwi andu marotaga me gitumumu okay ni kuonania thini wa muturire wake andu ane andu mangithie kunene muno thini wa miturire yao na Ngai no amambararie muno no ukoraga kumanagia na hau uguo niguo Saitani anyitire indo ciao na akimathika na agicithika thini wa miturire yao koguo niki marabatara tu Ngai amahingure maitho kana gukora we mwenye Saitani akuhingire maitho na no ukore kumanagia na hau ringi urathiite njira njega cia kuhonoka no kumanagia na hau ri kana ni uregete kuhonoka kana thini wa thi ya kiroho wewe mutumu koguo he maundu utangiona thini wa thi ya kiroho he kundu utangikira he kundu utangithie we nduri muhonoku na ni mwathani ringi no akwaririe urabatara Kristo urabatara dawa ya maitho nigetha uhote kuhonoka okay wow ngwiciria kuringana na uria tukoretwo tugika show ici ri ni hakuhi miaka itatu irathie guthira na mundu wothe wanakorwo agitwirorera kana wambirie gutwirora kuma rira twambirie gwika show ici ri thaa ici ni urabatara gukorwo kuukite maundu-ini maingi muno uguo na riria warota kiroto fulani ri ni wagirirwo gukorwo kimenya atiriri kiroto kiu kina ungai kana kiroto kiu ni ndirabatara gukihinga kana kiroto kiu ni ndirabatara gukihoera nigetha Ngai agi preserve wega na nguri atiri Pastor Sam taru ungirota taru uga urota iroto ta icio ri nui kwiragwo mwaka umwe he Ngai ni ta miaka 1000 muthenya umwe he Ngai ni ta miaka 1000 na ringi no ko ringi ni kiroto taru no arota wi thaa ici na no ko ni kiroto gikahingia o thutha wa miaka 10 riu he undu ngika utengatengeria undu ucio o to ria hihi ungirota kiroto kiuru ungihingithia nona giki ni ta kuga atiriri thini wa thi ya kiroho umenye niguo turaiga already undu ucio ni wikikite undu ucio ni wikikite okay umenye kire giki gia tonga
undu ucio ni wikikite niguo riu nigetha hote gwika physical nigetha ugukinyire ri ni kuhoya niguo nigetha maundu macio wiki atia umamukire na okuhe kiru Saitani arwaga nakio ni andu taya twaria ni iroto ta ici nigetha itikae gukinyanira to twari uhoro wa growth yaku abundance twari uhoro wa prosperity na twari uhoro wa increase iroto ici ciaragia maundu-ini macio mothe no okuhe kiru Saitani arwaga nakio ni gutherema gwitu na no ukore kumuragia na no ugiginyane no ukore kumuragia na hau ri no uragerera ruo Saimo he bara tugaga ni ufataraga mundu andu eri ni ega gukira mundu umwe niguo tarutara mundu to uyu ketrole mundu ta Joseph thiini wa Genesis 39 ni arota na arota akiona makioya itia niguo na arota riona mori na njata ikimuinamirira tiguo nikieka kumuragia na hau aigira thiini wa moritu na ni akwira andu haha kuga ati nuragerera bara kuga ati nuragerera moritu na andu aria Ngai endete deliver andu aria magateithia andu thiini wa miture yao ni mageragera bara ni mageragera ruo ni mageragera moritu muno gukira andu aya angi koguo niki mafataraga bara cio ri ifataraga gucross na mundu imagine Joseph akiuma kwao ri ndari murathime tondu menye aumire kwao na rejection aumire kwao na njira tari njega aumire kwao na njira ya guthunikanio koguo ri horo wa Ngai no Ngai umenye ni amurite atia ni akamutheremia no njira iria Joseph aragerera njira cina bara muno aragerera moritu muno mundu uria wokire gutangatha Joseph ni murathime ni mundu wetagwo Potiphar ndira kuga atiri guo Saimo nikio gifataraga atiriri mundu wothe wina kindu mundu wothe ukarathimwo kana mundu wothe wina kindu tagiki thiini wake ni afataraga mundu ni afataraga higher authority ni afataraga mundu uria aragia kirathimo thiini wa mutu wake Joseph ni waridi Potiphar ni waridi kirathimo thiini wa Joseph na kimwikira thiini wa office yake tondu kwi mundu Ngai aharagiriria nigetha Saimo ri kuiga office-ini ile yaku agagutura hari haku no ngiuga ti iroto ta ici uko no guokire ndugwetha mundu ndugwetha kiroho tondu maya ni maundu ma kiroho na ndungikimahurahura na mwiri bara cia kiroho ndungicirwa na mwiri urabatara tu mundu urahota gutaukwo kiroho nigetha mundu ucio ri akuhoithie mundu ucio ri ahote gukurwirira bara ciaku no ungiega mundu ni ugukora we murathime muno no twakinya matu-ini ri we muthini muno no twakinya matu-ini ri we mundu mutongu muno no thiini wa gukuthi ri physically we muthini muno ni urastruggle muno tondu ni wagire mundu wa kuhota gukunyita guoko ni tariri umuthi guo ri ndina mundu hari uraturora we murimo thaici Pastor Samuel ngira guthii murimo ri na God na mundu kuria ri ni raithi muno tondu mundu ucio ri ni ahota gwika ate kunyita guoko na njira guku guthiaga ugu tou muthi unginjiririe ni nginya ndege yo yagiruku no re mundu dioi no he mundu raturorera haria akuitwo ni ndege maita make maingi muno ni kuri mundu uhigirire maundu-ini make ungitwe gwika kaundu kau ri akunyitaga guoko akandwara ka process kau ni kahutha muno no riu ngikwa nduri mundu uwi nikio gwika uhuthira time uhuthire mbeca minoga kou ri ati urabatara mundu wina grace reke tumite uguo urabatara mundu wina grace iyo tou muthi kwi mundu wina grace ya guthii murimo ni unginjuria ndiri ni wanyita riu ni Pastor Samuel ngoka kunjira uhoro wa guthii murimo tene ni nguguteithia uguikira miaka 30 utari wathi tondu na ni mwenyewe ndire nda ukwamba guthii gwetha ni we mundu twaranaga ngwambia guthii gwetha thake mundu ucio ndikumwitikia muno no he mundu ungiharaka muno mundu ucio ati ona ritari na athiete murimo ni okaga ni akuagagwo ni ndege tauna ndaria mundu macio ngwira ati ni urabatara mundu wina utugi ucio arafu ni tugaga atiri ha Saimo o uria wina destiny nene muno ri ni ukoragwo na bara nyingi muno na bara icio ri no uria muno gucihota we nyika kou ni ubataraga mundu ungi na ati uria ungihota gukurwira bara ciaku ndira kuga ati we ndungihota we nyika we ni kuri no tugi Ngai akuheanite o toguo tukoritie ha tugi wa ndagitari nigetha utugi ucio ri ungiuhuthira ri unyenyekere chini yaguo ri utugi ucio ri no ugukue no to igiuga hate ndaima haha ati ndathie airport ona ni visa ona ndie kuria cioyagirwo ona ureciria ati mundu athiaga airport ukariha ndege ta ngari ndathi kuoya ndege ya guthii Ruraya ndathi kuoya ndege ya guthii Ruraya nduri na visa nduri na kuria urathie uguthii ucokithio riu kwi andu magiginyanaga thiini wa thi ya kiroho tondu matire maundu na nikio Ngai aheanite iheo ici nigetha kiheo kiu ri giguteithie nikio Ngai aheanite kiheo giki nigetha utugi ucio ri wa kwariria ri ni ukwaririe utugi ucio ugukue taroka wone umenye mahoya maria Hana ahoete ri niweka mwega ni kuria kiuria kiu timo mamuteithirie maria ahoyagira Samuel apana timo mamuteithirie thomera
pole ha erwo ahoerwo ni eri ona tiga gutindo githoma amurire thie niki kiaririe higher authority iyo niyo yaririe ikimuhingiria koguo nikiabataraga ona ti mahoya macio abataraga mundu wina authority na kumanagia na hau ri authority yo ri imuhe mwana no ndungiuga ate maundu macio mothe tutiganaine nitakuga atirire Saimo ati ndurabatara mundu ungiuga ndurabatara mundu ni maheni nitakuga atirire ati ni na ciana ciakwa ri thiini wa family ri nituiganaine mwana ucio wakwa ri umuthi ndakigure irio Nake ore karathie thukuru ni thitiracoko thi wirihire ndio kirihira ngikore tuiganaine niguo ena ndina grace atari kana ndimure mwana ucio wakwa ndihira nyumba mweri uyu ri ndukindihira nyumba mwana ucio we form 4 ndihira nyumba ndangihota tondu ena grace atari ndende ku ati ithuĩ tutiganaine ni urabatara mundu nigetha maundu maya makinyanire Simon ni urabatara mundu ni urabatara ringi mundu muri hoithanagia nake ni urabatara gukorwo na ketuge haha mundu ule waku akiroho how comes korwo Samuel ri etwo ni Ngai ri korwo Eli ni amuririe komeri na ria mwirite akomeri korwo Eli ndahuthikire Samuel umuthi uguo tutingire na munabii Samuel tutingithoma mabuku make tondu Ngai ayanite Samuel nigetha arererwo kure kigongona-ini amenye maundu maria mahanika kigongona-ini tondu ni agoka guteithia andu maundu ma kigongona riu koguo umuthi uguo tungiaga gutia utugi ucio no kure atiriri he kindu Ngai atuhete thiini wa thia kiroho no tutigakiamukira tondu ni kuri grace twaregire gutia ni ta Loti ri ngithoma thiini ibuku ria Genesis 1:13 Loti ndari murathime Ibrahim no wari murathime Ibrahim no wari murathime no Loti ndamenyaga ni tondu a Loti gutia Ibrahim akigia na indo guo tondu umuthi ugu no utie Pastor Sam na kumanagia na hau urathimwo utuike muhunjia no ungihothia Pastor Sam ndugatuika tondu grace iria ndinayo ni uramibatara koguo ni urabatara grace ino ya gukurwirira tondu bara ici ri itirwo na mwire na thakame ici ni bara cia kiroho umuthi ungitia andu aria mena grace iyo bara icio no mahote gukuhotanira niguo thank you muno Pastor Sam amen ndikwenda tuthie muno tondu iroto ni wistikire ati na undu wa gutinda ati ni tuthome ibuku ria Hana nake mundu ugwitwo Jona numuona ni amerio ndi kiunguyu ugai kiunguyu mundu tuka gutariria ni tuka na hindi yo ngiri Ngai endari ona tiga tweka show ino Ngai angiateithia tumike live no tondu twakimeka ari hindi yo ngiri no nyende twike live nigetha tucokie tucokie ciuria ici na ugakorwo wihariirie kunjuria ciuria niguo na mwiroreri witu haha iroto ici ni ngakuhe ona mandiko tondu kiugo kia Ngai kiugite naguo unabii wothe thimo na kiugo kia Ngai koguo na tondu undu uyu wothe ni unabii ni ngenda turore kiugo-ini kia Ngai ukanjuria ni hahaigite uguo ni haigate uguo tondu Genesis 39 turona mundu twetagwo Joseph akigetha ciho niguo koguo ni ngenda makanjuria ciuria angikorwo we na kiroto kienda kunjira ugaturia hingo iyo Ngai enda ni tugwika live Ngai amurathime muno Pastor Sam thank you ni ukumatariria mundu ngikienda uga kanitha-ini mundu ngienda ukuhurira thimu tutaririe coke tuhoere tucoke turikie okay ithuĩ twĩtagwo CCI niguo Christian Church International kũrĩa Umoja 3 tukoragwo harĩa Hamaĩ umĩte na taũni kũingĩra ngari namba 39 ĩkũingĩ handũ hetagwo kwa Maji twĩkĩenda wa kwa Maji police posts o hau tanakinya njĩra ya kũingĩra Superoff ũtanakinya ndũkaingĩra na njĩra ya kũingĩra Superoff nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa kĩ mwena waku ũharũkĩte wa right na wa left nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa ũgĩũka mũthenya wa Monday kuma kiroko tukoragwo kuma thinacara nginya thaa 2 tukoragwo na morning devotion ũngĩũka mũthenya wa wakeri kuma utuku tukoragwo na morning devotion kiroko utuku tukoragwo na kesha ya mahoya iria twitaga prayer warrior wagatatu tukoragwo na fellowship Thursday nĩ nyonaga andu emwe kwa emwe we ngigua wina maundu marakugia ungenda tuhoere na ungenda gwitikia Ngai ati maundu macio nĩ megũkinya muthia no uke muthenya wa Thursday kuma kiroko nĩ ndacenjirie thaa 4 nginya thaa 8 koguo ũngĩũka mbere ya thaa 8 ndũkũngora Friday tukoragwo na mahoya maria twitaga mahoya ma warfare kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ koguo rathimũ mũno na nĩ ndĩmwendete na ndio mwathani we ũtarĩ kanitha no uke muthenya wa Sunday na no tuhote guthoma hamwe kana no uthome hamwe na ithuĩ karibuni sana. Asante sana Ngai akurathime muno Pastor Sam ni gutuhoera ni getha tucoke turikie mwathani ndagutia ni tondu wa gwitikira gutuhe kanya gaka ga kwariria andu aku mwathani kwina ndumiriri urahete na ni ndarikia kumitukinyia o toria we mwathani uraheanite
ndimikinyie riu tondu mwathani ni unduite uguo na tini gwithura ni guthura ni ndakikuhoya uthi na mbere kuhuthira andu aya thiini wa ritwa ria Jesu utugi ucio Ngai wikirete thiini wakwa ni ndamagaithiria kuma riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu na tondu wi Ngai waragia na iroto ukaria na mugambo ukaria na cioneki mwathani ikira matu maitu njigua nigetha tuigue mugambo waku ndatangatha kuma ndagika ino Ngai aria othe mekunjigua na aria meguthie na mbere na kunjigua aria matari thayo muthamaki umahe thayo aria matauma na gikeno muthamaki umahe gikeno aria mauma arwaru muthamaki umuhoni aria muthamaki makuite ngoro na makarigwo megwika atia ni tondu wa maundu maria marahitukira mwathani itikira kuhonia ngoro ici no tikire mwathani gucihe mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu ndaririe muthamaki aria mohetwo ni njohi aria mohetwo ni fangi na ikeno ciathe aria mohetwo ni utharia muthamaki umohore otogwa njohorire no kindua mwana thiini wa uthamaki waku no kindua muthamaki mundu wa gukinyagia ndomereri yaku na kurathima kandu aku mwathani itikira kutua mundu kire endaga thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima platform ino ya Saimo hamwe na thukuru ino na aruti ake othe a wira ndatanga muthamaki ane ndathime thiini wa ritwa ria Jesu ndatanga gutire migu ya bara gutire migu ya mboritu gutire mifango yothe ya thĩ kuharĩirio muthamaki kumahinyĩrĩria thiini wa ritwa ria Jesu migu yothe kwambarĩtio ni shaitani ni ndamiunanga migu yothe ya nabia maheni ni ndamiunanga thiini wa ritwa ria Jesu migu yothe muthamaki ya kwihanania ni ndamiunanga thiini wa ritwa ria Jesu na ndagĩka ĩno muthamaki ndatangatha ũtugi waku na hinya waku muthamaki umakue no mahithe thiini wa ritwa ria Jesu gutire migu ya revenge muthamaki ikumona thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamarathima Ngai ndarathima undu wothe megwika kuma ri guthie na mbere ndatangatha ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen na mahe namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 no unyitana na namba yo ringi ungikohe na undu ungienda twarie no unyitana na namba yo na no twarie neria ungikohe na undu ungienda tuhoe no unyitana na namba yo na no tuhoe hamwe na ni ndaigani ndire munabi nie ndi ndungata ya Ngai no Ngai ni akihuthagira na njira iria ekona ni wega ahuthira nayo barikiweni sana Ngai amurathime muno na mugie na ihinda riega nitumwendete muno asanteni sana thank you na ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming event coverage that is videography and photography twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho ruracio mathiko baby shower birthday kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video bica live streaming maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno muno makiria in a professional way namba itu ya thimu ni 0724333313 whether you are in Nairobi or outside Nairobi tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena asante sana.